Oh yes, Shigaba. Gũkũ boda kwanyuaga nĩ nyingĩ, mũrĩmaga boda boda. Yeah. Kuona ni mingi kabisa. Yes. Habari zenu? Tumesija. Eh. Muko aje? Ndĩgwaririe nĩ wa ũngĩ nĩ njũkire icera. Njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka nĩkĩo ndamwĩta. Wakaribie. Hatirĩ bata tũmĩthiĩ tũrĩ oike. Ĩ nĩ moke. Nĩ ma. Thai tu. How are you ni? Geithĩkai mũno. Yes. Tuwasalimike sana. I hope network is okay. Hi, hi. Hello. Yani pika pika andũ nĩ kũinũka rĩu marainũka. Ĩ rĩu nĩ gĩthaa kĩa andũ kũinũka thaa ici? Hĩndĩ andũ marainũka. Hĩndĩ andũ mainũkĩte. Rĩu koguo mtu anaweza kupitia hapa kwa Lilian wa Uke Okay, kĩaga. akuje anunue uke. By the way, uke nĩ wĩikio thĩinĩ wa budget ya irio iria mũndũ arĩgũraga o mũthenya. Very true. Tondũ nĩ twaigua ũkĩ nĩ kĩndũ gĩa bata. Yani Na ũkĩ ona by the way ona nĩguo njĩraga ona atumia aingĩ rĩ, handũ ha kũigaga ndũĩ kũrĩ amwe maigaga ndawa nyũmba atĩ mwana angĩtua kuoya hanini. Handũ ha ndawa rĩ, ndũnengere mwana ũkĩ. Iga ũkĩ tigana na ndawa. Ĩni, nengere mwana ũkĩ. Ĩ, ndawa nĩ irathũkia ciana. Ĩĩ nĩ ma. Ĩ, kaba ũkĩ we. Ũkĩ nĩ mwega. Sali iko chonjo. Hi. Network ya huko kwanyu ni tisho. Inaleta tisho kweli? Lakini tutang'ang'ana tu. Ni Safaricom? Eh? Anahũthĩra nako? Eh, ni Safaricom. Hi. Wakaribia sana. Eh, niĩ reke ngwĩre. Nogithai. Nonoga. Nogithai. No kwamba gwĩka atĩ? Gũikĩria kidogo. Ah, no maranyona. Wewe nĩ marakĩnyona. Watu wanakuona. Yes. Ĩ hau ĩ chonjo. Marakĩnyona ni. No kwa mũndũ ũtaranyona. Igo Ũguo mũndũ ndũtarakinyia anione. maitho kũu. Yeah. Nĩmaramenya nĩ niĩ. Mamenya umekuja. Yes. Aya, nĩ thaa ĩmwe ĩrorete? Amaka nĩ thaa ĩmwe ĩrorete. Wai, no gũthukire. Nĩ gwatuka oro ũguo na itherũ. We thank God. Watu wakaribia wakaribia. Tulie uke. Ah, Catherine Wairimu amekuja. How are you Catherine Wairimu? Karibu sana Catherine Wairimu, nimekuona. Joyce Goge yako hapa. Ah, uka Joyce tulia uke tondu riri. Ihinda nĩ ikinyu tũrĩe ũkĩ. Ũrĩona ũkĩ ũkuo ũthiĩ nginya mũrĩmo. Eh. Eh, by the way. Nĩ ũkĩ ũtangĩka atĩa. Ĩni. Yes. Catherine Wairimu nĩ auga, "I'm fine." Barothi witũ. Uko salama. Thank you. Okay. Joyce Ngugi aroria nĩ how much? Joyce Ngugi tũragũtarĩria oro rĩu. Mũndũ wĩtwo Catherine Wairimu aroria, I want some barothi. Ah, very good. Rĩu rĩ, hatarĩ kũrĩa marĩgu nĩ tondũ tũkũmwĩkĩra video tuma nayo Facebook. Twekea hiyo haha no gũcogotha tuga tũcogothe. Hiyo hapo na hii. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ kiro 1. Kiro 1 rauma magana kĩ? 900. 900. Ũyũ nĩ nuthu kiro. Ũrauma mbia cigana? 430. 430. Ĩno nĩ quarter kiro. Ũrauma mbia cigana? 230. He mũndũ ũtaranyita? Na kwanza ĩno nĩ nyingĩ gũkĩra kĩrĩa quarter. Ĩno nĩ nyingĩ gũkĩra Tondũ nĩ quarter. 300 grams. 300 grams. 300 grams. 230. 500 grams. 430. 1 kg. 900. 900. Yes. Yes. Unataka gani? Ĩ by the way tuga thũgũrĩ. Ĩ andũ akaigũra ũkĩ we. Kaũkĩ nĩ kega. Ga gũthondeka mwĩrĩ. Kaũkĩ nĩ kega gũthondeka mwĩrĩ we Joyce Ngugi. Ĩ Joyce Ngugi. Ũrona okorwo nĩ kiro 3 mũndũ wa Ngai. Kaũkĩ nĩ kega tondũ niĩ ngũraga tũkiro 2 na ndikĩrĩ na kahinya. Ĩ, by the Matiguaga nĩ kũmathirĩkia. Atĩrĩrĩ, ĩ we rĩu ndũgũkĩnjigana na Joyce Ngugi. Koguo nĩ mũndũ wĩna Rĩu Joyce wĩna Ngugi ũritũ rĩ, fulani. watiga no harĩa ũtangĩmwenderia ũkĩ ũyũ 2000 rĩ, angĩkĩũgũra. Yagĩũke 900 times 3 yako, please. I will send do kwako. Atĩrĩrĩ, O ndagĩka ĩyo. 900 times 3 yako, please. Amba ũtige nĩ ndĩragũrĩrwo. Ĩhĩ, reke itwarie ma. Barothi. Ũkĩ ũyũ no ngatunywo nĩ Pastor Ngaruiya. Pastor Ngaruiya nĩ ndĩna ũkĩ wake kwanza ndĩna thirĩ wake. Niĩ nĩ ndĩramenya nĩ akandunya. Aca ndangĩgũtunya. Ma. Ngakorwo hau. Joyce we wangerithia ngero o ũmenye nĩ arona. Kana ona Rĩu agoka aheane example na ũkĩ. Agoka aheane example na ũkĩ ũkĩ waku ũkuĩrwo ha? Ũkuĩrwo hau. Ũkuĩrwo hau. Pastor Ngaruiya rĩ, wake nĩ ngũmũrehera. Wĩna ma? Yes. Ah, that's good. Yes, ũkĩ wake no mũhaka. Thank you mũno Joyce Ngugi. Asante sana. Yes. Very good. No ũngĩ ũrenda ũkĩ gũkũ? Yeah, nani mwingine anataka Na ũkĩ hapa? wakĩgũrĩrwo no sawa na andũ arĩa makĩrĩ diaspora. Atĩrĩrĩ, ndũĩ rĩu niĩ rĩ, wati atĩ nĩ kũmenyekana mũno nĩ favor. Nĩ favor, by the way. It's Favor ya true. Ngai. It's true. It's true. Ameolewa huyu asking for a friend. Hey. Ũrĩa indo ciothe, by the way. Ũkĩ nake. Ĩ mũrie ciothe. Yes. Hata kwani hata kuonera mũndũ haha ndarĩ. Barothi Hana. Hana. So, ũikare ũĩ ndarĩ. Koguo ũngĩhota kũgũra ũkĩ kĩrĩa ũkũ afford. Uga nĩ thogora ĩrĩa nginya niĩ ũkũnyenderia ũkĩ. Kĩrĩa ũkũhota ku afford. Na ndarĩ goro. Ngai mwathani Ngai nĩ wa gũtema Ngai. Ndora kĩrĩa. Ndora cigana? Ndora Magana maigana? ndora 2 mirioni. Icio nĩ mbia cigana? Arigwo gũtirĩ kĩndũ. Ndora 2 mirioni. Tebu ngũrie atĩrĩrĩ. Aca, Barothi. cokia Let kiuria. me ask you. Ndora 2 mirioni nĩ mbia cigana? Mũndũ nĩ aheagwo variation? No ũhe mũndũ variation? Wamba ũnjĩre ndora 2 mirioni mbia cigana tũmenye kana no ũthiĩ. Ngiri magana 200,000. Ndaigua hena birioni no acio akue 100,000. Ndĩna gathĩna. Ndĩrageithio nĩ Ruth Kĩmani. Ndagithĩka sana. Ah, nake mĩtambo-inĩ mũno makĩria tũkoragwo gũcogothi gũkũ YouTube tuma Facebook, by the way. Yes. Na video ĩ kũrĩa Facebook tondũ nĩyo ĩna maũndũ mothe nĩ tũkũmũtarĩria, nĩ tũkũmwĩkĩrĩra, lakini huku tumekuja tu kuchokoza. O ũcogothi-inĩ ndakĩgũrĩrwo ũkĩ kiro ici Kiro 3. 3. O ũguo. Catherine Wairimu ũrenda kiro cigana? Ũtwĩre Catherine. Yes. Twambie ũrataka kilo ngapi? Na namba ya kũgũra ũkĩ haha. Ndĩmwĩkĩrĩre namba ya kũgũra ũkĩ. Atĩrĩrĩ, Joyce rĩ agĩtũmire mbia cia ũkĩ. Ndarĩ itherũ. Ai, Joyce ndarĩ itherũ, acio matiticatishaga. Nĩ andũ arĩa. Kũmakia ũcio auga nĩ oiga. Kweli. Cent. Ahĩtũkia agĩtũma. Ona nĩ uga cent. Yes, ametuma. Thank you so much, Joyce. Thank you, Barikiwe. rathimwo sana. Na hau ciuma icoke. Yes. Thank you so much, my sister. Yes. Arĩ gũkũ kana arĩ na arĩ na diaspora? Atiriri, we nĩ bata wendie ũkĩ. Okay, ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, angĩkorwo hihi ena andũ o me gũkũ rĩ, kana hihi ta mũciari wake rĩ, nĩ wega. Already niĩ ngĩrĩ gũkũ na nĩangũrĩra. Ai, barothi tiga kuoye. Aba tige Tiga kuoye. weri ũrenda agũre ndũĩ ona gũkũ no agũrĩre andũ ao. Yes. Ina Pastor Ngarui. Ndĩ akwĩra. Rĩu nĩona. Rĩu Ndiĩ nĩona. anapiga saa hizi. O rĩrĩa mbeca ciaingĩra cia ũkĩ wakwa ahũra. Ũyũ roho wake nĩ nĩ mũhiũ. Niĩ niĩ ngwĩraga roho wakwa no nĩ anjĩraga. Tiga igue. Pastor. Wataima ũkĩ wakwa. O o rĩrĩa warĩhwo ndoiga ndabonera mũrĩa ũrendia ũkĩ haha. Pastor ona angĩgũrĩrwo ũkĩ magoka kũndunya. Yaani mbeca ciatũmwo wahũra. Atĩ reke ngwĩkĩre loud speaker. Atĩ rĩga atĩa? Ndamwĩra ekire okire akĩkũrugĩra mĩkorogo wabici. Akĩnjumĩkia kwanja ndĩna cira nake. Rĩu andĩkire ũkĩ wa ũmũthĩ na wa last time. Ai, nĩwanyita ũhoro ũcio? Niĩ ndanyita na rũciũ nĩ ngũka kũrĩha thirĩ ũcio. Bas, aiga nĩ akaũrehe rũciũ Na mĩkorogo. ona agoka kũrugĩra mĩkorogo kũrĩa nĩgetha tũrĩre hau Hatirĩ ũndũ ta nganja. na agakinya tene. Na niĩ ngakinya tene by thaa 1 na nuthu akangora kũu. Atĩ breakfast ũkarĩa mĩkorogo ĩyo. Amenye ndinyuaga cai rũcinĩ koguo ngarĩa gwake kanitha kĩrĩa studio-inĩ ti gwake mũciĩ. Niĩ ndagũ- Ũguo mĩkorogo ĩkinye tene. No ũnyendagĩra mahĩtia hĩndĩ ciothe koguo nĩ studio. Thank you mũno Pastor. Nĩ ngũkũhũrĩra twarĩkia. God bless you so much. Okay, thank you. Ithe ndirakũhe roho wakwa nĩ wake ũgucanagia. Ũcio rĩ nĩ ndaigua. Nĩ wagucanio. Ĩĩ. Oima ũguo niĩ nĩ ngũmenyaga rĩrĩa ndona ndanyita ũkĩ rĩ ndaririkana nĩ arĩirwo na rĩrĩa ũnyita rĩu ndamenya wakwa nĩguo ũkoĩgwo. Bas. No wega wakwa ndeyaria na ithuĩ. Weyaria na ii na Ĩĩ. nĩ ũĩ kwĩyaria. Niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ. Ii nĩ wamenya gwĩtetera na Ruth Kĩmanio nake nĩ arenda acari na Catherine Kamau Mũndaya aroiga arenda kiro cigana. Kiro ĩmwe nĩ 900. Nĩ mathate kana 900? 900 o flat. Ũyũ nĩ 230, ũyũ nĩ nuthu kiro. 430, ĩhwa. Nyambi kwendirio ciene raithi ndagũrĩrwo. Ũyũ nĩ 430, nĩ nuthu kiro. Yes. Nayo quarter na ti ta quarter tondũ nĩ 300 Yes. kgs au grams Grams. ũgoka 230. Yes. Ũguo wenda kiro na by the way rĩ ta rĩu ũngĩkĩgũrĩra mwana waku ndĩũkue thiĩ kana ũrehwo rũciũ studio moke magĩre kuo. Tiguo? Niletee peanut mimi wa Nyambura wa Barũthi. Ũguo ũyũ rĩ. Good. Atĩrĩrĩ, ndaheo ũkĩ kiro ithatũ, ndĩramba gũtambũra ũkĩ ũcio ndaheo kiro ithatũ wa Nyambura aretia peanuts. Nataka peanut butter mimi. Wewe nĩ cigana? Ĩyo no mana hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mana? Yes. Kandarĩ warĩ. Kande wale wale. Nĩ sawa. Ndũgakĩgwo Hena kũinũka. ũkĩ ũcio ndikariganĩrwo. Leta. Niweke hapa. Ĩigĩre. Ũcio mũgũre already. Ehe. Mũrangua atĩa? Mwaciria niĩ. Eni. Manjo ici we Ngai akũrathime. Ona harĩa cioima. Yes. Ahũre maita na igana. Amen, Ikũmi amen. igana. Amen. Ĩĩ. Na Wanyambura nĩ uga asante. No rĩu peanut ĩno rĩ, andũ makĩendete Wanyambura matimũgũrire. Barũthi. Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. Barũthi. No nĩ ndĩ ha nyũmba. Nĩ Nũ ũkũgũrĩra Wanyambura peanut ĩno? ona gũchama ta biacara. Mũndũ ũmwe agũrĩre Wanyambura peanut ĩno, mũtinda mũkue mũrenda kũmuona, ndamonirie guoko. Rĩu guoko nĩ kwa mũndũ. Marakĩonirie brother ya Nyambura. Ũrĩkũ? Barũthi. Ũrĩkũ? Brother wa Nyambura e Facebook Ũrĩkũ? No na kuga YouTube. atĩrĩrĩ, ĩno nĩ immediate. Ũraciĩtaga immediate kana? Nĩ kĩ immediate? Barũthi, ũratuonia ũhoro. Wanyambura rĩu nawe nĩ ũbataire gwĩka maandamano. Uge nĩ ũrenda rĩu gwĩka atĩa? Ũrutũrũrwo. Mũndũ ũrĩa agũrĩra Wanyambura ĩno. Yes. Wanyambura agũrĩrwo ĩno. Yes. Ruth Kĩmani gũrĩra Wanyambura ĩno. Ĩĩ. Uga nĩ mana. Nĩ mana ti mbeca nyingĩ. Mana peke yake. Yes. Tiga wona ekũgũrĩrwo ithano. Ona gĩkeno. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũtunyagwo mũtumia. Agũra no barũthi nĩ no kwĩyenda tondũ wa rĩrĩ. Ũgacoka nduka-inĩ rĩngĩ rĩ. Atĩrĩrĩ, o ũrenda njũkange? Nĩgetha twendie. Ehe. Rĩu ngũrĩirwo ũkĩ taũni na ndingĩcoka na ihenya tondũ rĩrĩ maina wa Maryland nĩ angũrĩire mbũthũ ng'ima. Yes. Rĩu Joyce Ngũgĩ anyongerera mbũthũ ithatũ. Ithatũ. Na nĩ ndĩramenya peanut ĩno rĩ no ĩkũgũrwo. No ĩkũgũrwo, no ĩkuona mũndũ. Ũtige wone Wanyambura akĩgũrwo peanut thaa ici. Karĩ rũciũ. Eh? Ti rũciũ. No ũmũtwarĩre gate. Ah, katangiumĩra ũngĩagũrĩre kamondo. By the way. Yeni. By the way. Ah, nĩ aumĩrire ũngĩagũrĩre kamondo. Yes. Mbũthũ ng'ima ũguo. Mbũthũ ng'ima ũguo athiaga onake agacũna cirĩtwo ũrĩa aribari. Tiga to ũguo akahakĩrwo mũgate nĩ atumia arĩa mamunetagia kũrĩa kwao. Ĩĩ nĩ ma. Yeni. Mm. Rĩu hena indo igĩrĩ ici ya Wanyambura Na ya kamondo. na ya kamondo. Ona kamondo ona angĩonekera peanut Nacio cia thũgũrĩ onake rĩ. ciagũrwo rĩ tweherie tũige ha haha. Eh? Icio icio ciragũrwo Ũngĩrĩ kwa tarĩki na ĩno. Pastor Garoia na ya Reverend Kevas. Yes. Indo ici haha. Heri tũtũ twana. Atiria twana hau. Ya Pastor ya ya kamondo ya Wanyambura ya Ya Wanyambura nĩ ĩrĩa peanut. ya Wanyambura ya kamondo Kamondo. ya Pastor Garoia ya Reverend Kevas. Yes. Bas. Nĩ ũguo tũhike thũgũrĩ. Eh, ndirendia For kĩndũ now. kĩngĩ ũmũthĩ please customer. Ndirendia. Na kaĩ maina wakĩmũikia nja. Oh, Maina. Maina rĩ, Maina akaugire Maina rĩ, ena Maina wake nĩ arĩa agũraga. magũraga makagũrĩra. Ti kũgũrĩrwo. Ũcio no akũgũra. Eh, ici Akagũra maũndũ. customer ici ciathira niĩ nĩ ndehera haha. No kũhinga tũkũhinga Yes. ũmũthĩ. Nĩ ma. Eh. Tuonane No, okay. rũciũ. Mhm. Eh, no kũhinga tũkũhinga. Eh, Joyce Ngũgĩ ciake nĩ ikirie. Eh, ciake nĩ ikirie. Eh, na menya ndikariganĩrwo tondũ rĩu no ngue ũke na ngue mbia tondũ rĩrĩ. We, hena kĩndũ. We, atĩ kĩ? Kũrĩ Atĩrĩrĩ. kũrĩ indo igĩrĩ ũtangĩringithania. Wanyambura he tũnyamũ no tũrĩa tũrĩa ngũragĩra Two Rivers. Yes. Ũguo kauma mbia cigana? Kau no 70, ti mbeca nyingĩ. Ah, 70 rĩ. 70 onawe ndũrĩaga. Rora. Wona? Nĩ gathambagio. Aca. Ũragĩthambia kĩ? Anyambura hiendete ma. Eh, Bas. Rĩu haha kĩrĩ Nĩ kũmumunya munya gwakwa. Yes. Kũmunywo ga gũtanuka. Ona Gũtanuka ni. Barothi, Kai. Atĩ please barothi, pewa 4 kg. Joyce rĩ. Ngoja, ndũnyite nduone haha. Rũgano rũrũ. Nuthu Kimani. Eh. Thĩ yothe ĩkirĩte ki. Niguo Anyambura ũcio nĩ marithia. Ũcio Tũtũ twendete. Wanyambura ona ona ini ngũkũgũrĩra. Tũtũ Pastor Karũi angĩrĩa. Tũngĩtũra uta wa. Ĩtamba. Ngamũrehera onake rũciũ. Please barothi, pewa 4 kg. Ehe. One for you. Okay, one for you. Haya. Bas. One for me. Tũthikanĩrĩrie wega. Ehe. Wathikana nani? We wendie Niĩ na ũkĩ. ndiarĩtie. One for me. Nĩ ndeheria. Yes. Haya, tucoke home. One for Pastor Garuia. Yes. Aha. Ehe. Tũkũnina ũkĩ mũndũ wa Ngai. Mũtira. Two for my Two daughters. my two daughters. Na one peanut for Haya, two for my two daughters. Yes. Aha. Nĩguo ũcio. Ehe. Wanyambura ta nyandĩkĩra handũ tondũ ũkĩ ũyũ wothe ngũinũkia mũciĩ. Ndĩcirĩtie nĩ witũ. Ehe. Na peanut ya Wanyambura. Ah, peanut ya Wanyambura. Tiriri. Yeah. Yeah. Mũndũ wa Ngai. Ũcio Ngai. Ngai okĩte gũka. Anga nĩũkaga haha ũthaci. Ũka ũka. Wĩna kĩrathimo. Utawala nĩ kũrathime. Hau ũkĩangĩre mũgate. Ingĩathiĩ ndĩũnyue ũthire. Ndũketha. Oi, Ngai. Nimenunulia Lilian ya 230. Wow, thank you. Wagũrĩrwo. Thank you. Nĩ wagũrĩrwo wa 230 na mwendia ndakuaga. Ona tiga ũguo, na nĩ ũrĩa ũkũragia kana ndĩ na mũndũ. Nĩanjia gwĩka. Rĩu David rĩ. David nĩ akũgũrĩra ũyũ. Thank you. Namba yaku nĩ kĩ tũmĩkĩre haha nĩgetha akĩmĩone tondũ kaĩ gũgĩtũma kũ. Oi, Nĩkĩ ũretua? Namba yakwa nĩ 0725 Ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ by the way? 286 eh? Ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ? Lilian Mushiri. Yakwa kanyamũ gaka kena cama. Kena Tũtũ. cama. Tuko twĩna cama mũno. M-Pesa nĩ marĩtwa mothe. Lilian Matatũ. Wangũi Mushiri. Haya. Haya. Atĩrĩrĩ. He mũndũ auga atĩrĩrĩ, atĩ woima ndathiĩ kũgũrĩra Pastor Kefas. Ndakora mbeca. Tũgũkĩona mũndũ Ĩĩ, no waku ĩĩ, nĩguo thank wagũrĩrwo. you. Thank you sana so much. Next week nitanunua. Ũcio thiĩ kũgũrĩra Reverend Kefas, akwa ndarĩ na mbeca. Ũngĩ nĩ agũrĩre Reverend Kefas. Yes. Tũhinge. Eh, tondũ Reverend Wa mũico. Eh. Ndio hiyo sasa. Wa Reverend Kefas. Yes. Yes. Nimenunua Ah, Merabu nacio ngĩcoka magũrĩre next week. Next week. Eh. Merabu, Virginia, Hiramu. Acio othe Yes, next acio week. othe. Eh, Kaka kayo ngena cama. Hena cama. Very addictive. Eh, no tinde ho. Eh, no ũtinde hau. Wa Reverend Kefas tũhinge. Yes. Ũyũ no kũrara gwake ndũrĩ ndĩratukĩra hau. Oh, ĩ kweli, no gũthiĩra ũguo. Wa Pastor Ngaruiya rĩ. Ndũĩ wĩ gwakwa nĩ ta wĩ mũkinyi. Ona rũciũ tondũ akĩrĩ mĩtambo-inĩ rĩ. Ĩ, Barothi ndiragwĩtĩkia Gũcogotha aca. ndĩracogotha rĩu. Aca, njĩra wathiĩ wanjia kũgera rĩ. Tũtigie wa Reverend Kefas tũhinge. Yes. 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 Eh, ũrĩa Ruth Kĩmani nĩ atũma 5,000 nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo wĩ mũrĩku. Yes. Ũyũ nĩ ciringi ngiri, ciringi 900. Yes. Mũthenya ndĩrawendia ngiri. Ena kũhũra ũmburoka. Ciringi 900 kiro. Yes. Nuthu kiro ciringi 430. Quarter kiro na nĩ 300 grams. 230. Yes. So ũcio ũroria ũguo. Catherine Wairimu arauga mpesa yakwa ndakora ĩna less. Woi. Oh, pole. Pole sana. Na nĩ ũkĩ mwega reke inde mwĩre andũ a Ngai. Ũkĩ ũyũ nĩ waku? Nĩ wa Baringo. Baringo. Yes. Nĩ wa Baringo. Eh, hena happy customer haha. In fact, ona ndĩramũtũmĩire ũyũ arĩ Voi, etwo Joyce Oh, Joyce Magere. Magere Voi. Yes, ndĩramũtũmĩire iyo. Wow. Yes. That's so Na nice. nĩ confirm wĩ sawa. Nĩ tũdelivaga ũkĩ. Yes. Eh? Wanyambura nĩ arĩ business ideas. Nĩkĩo areka mathabu akũiga. Kanya. Aingĩra aigĩte ũkĩ. Ũngĩthiĩ. Ayũ ũngĩ wonire haha ĩ. Agĩthiĩ akĩiga. Areheirwo indo citahana indo. Tiga ta ũguo ũtarĩ na favor yaguo. By the way, Ndũkahone mũndũ akĩendia meroni ũthiĩ ũgũre meroni. We. O mũndũ nĩ akoragwo na favor yake o harĩa akoragwo arĩ. Yes. Haya, ũyũ nĩ wa Reverend Kefas. Nĩ kwega. Kwĩrĩria. Kwĩrĩria. Eh, karibu. Inaonekana kwa sababu bila for one time. Haya, huko unanijua? Habari zenu? Nzuri sana. Unajua utawala? Haya ni utawala. Ya lini hapa? 2227. Oh, that's good. Yes. Mhm. Wona woka na mitambo ya thimũ. Tũrĩ o kuo. O tũrĩ o kuo. O nĩ thimũ yakwa. Oh, ah, ĩĩ nĩ andũ acio marahũra. Ati zangu haziingii pesa ama sikuwe pesa ama simu. Hebu tuone. Icio ngai na mbeca nyingĩ thimũ-inĩ. Ndio pesa zako haziingii. We, zinaingia. Ndio hizi zimekuja. Hapana, huyo ni mwingine. Pauline ametuma. Okay, Pauline. Ũcio ti wa gũkũ. Oh, Paris. Oh, my full names are Isaac Karanja Ng'ang'a. Yes. Ati umesema kwa ni hapa utawala. Yes. Yes. Ni ukuleta uki? Ũkĩrĩragwo. Wenagua. Bagũria haha. Tũgĩraga haha. Oh. Ũkĩmũtua neighbor. Gwendo agũrĩte haha. Ũthiĩ ũte woe ũyũ. Njoya ũyũ. Ona wĩ hakuhĩ gũthira nĩ ngũgĩra. Ah, good. Thank you. Okay. Geithia andũ a utawala. Andũ a utawala, hi. Mere wĩtagwo atĩa? Taga Immaculate ama Mama Subi. Ũrutaga wĩra ha? Hapa tu juu. Matharũ ũkeragĩrwo ha? Ma? Matharũ. Matharu. Matharu mimi najilimianga. Haya unalima? Mkulima mdogo. Unajikelea? Ĩni. Oh. Unajikelea. Sawa, thank you. Wanakujua kama mama? Mama Subi. Mama Subi. Subi ni mtoto wako? Anaitwa Subira but in short Subi. Subira. Subira. Kwa nini ulimuita Subira? Subira, patient. I have waited for long. Oh, Yeah. miaka ngapi? Miaka mingi. Kama Kama 10. 10 years. Yeah. Wow. Na baba Subira yuko. Ako. Msalimie sana. Kumbe tunataka wanaume kama hao. Eh, unajua Ni wengi, subira, eh. subira huvuta heri. Sana. Unajua hiyo methali inasema nini? Tueleze. Thank you. Jesu mwega. Urenda kũgeithia? Shabiki waku wa YouTube Okay, na no mũhaka ndiakũgeithia tondũ no mũhaka ni comment. wanyonera ku? Ndũkamake harĩa ndakũ Thauti yake rĩu. Thauti nĩyo ndaigua gũka kũgũra irio cia ngũkũ. Oh. Ndaiga no mũhaka njũke ndĩmũgeithie Okay. tondũ no mũhaka nyone kĩrĩa ciaku mwĩna kĩrĩa Reverend. All right. Ĩni. Thank you so Na much. ndakena nĩ gũkuona. Eh. Rĩu nĩguo ndoka Warega kuonekana nĩkĩ we ndũke wonekane? nĩguo ndoka gũkanahũrwo mbica kũrĩa ĩ Eh. ũkandĩhia rĩu wega. Jesu mwega. Njogokio Kumbe we wagĩra offer. Ĩĩ no oba ndũngĩgĩũka gwitũ Utawala ngĩiyũkio ũguo. Aya. Good. Okay. Aya, rĩu rĩ, Ĩĩ. eh, nĩ kuonekanĩra hau tuone. Eh, na thĩna nĩ rĩrĩ, ta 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 bugoni. Oka nĩ ndamĩ-twist, Ona tiga gũ twist, tũrenda handũ kuo kana nĩ ũgũkungana haha? no nĩkunge. Kunga, kunga wonekane Rangi na nĩ wa haha. cama wakwa. Ĩĩ. Rĩu gũkũ magwĩtaga nyina wa Thank you. magwĩtaga nyina wa Okay. Eh, niĩ njĩtagwo Mama J kana Mama Victoria kana Mama J Bin. Okay. Eh, Wow, that's good. yes. Atĩ woka kũgĩra ofa ya mbica. Eh, of course no mũhaka njire ofa ya mbica Ehe. tondũ nĩ ndĩrona ci thaka mũno. Ĩĩ. So ngerirĩria gũkinya studio ĩyo Ehe. Sociani Ehe. na no nyende ona ĩkorwo na branch Utawala Ehe. nĩguo tũkage hakuhĩ. No rĩu we ũngiuga branch rĩ na wĩ mũrĩmo wa gwitũ nĩ ũngĩingĩrĩra mĩhang'o ũthiĩ Shujaa Mall na ndũngĩrĩa ndagĩka 10. By the way, oh, Unaenda straight. Ĩĩ. Ĩĩ. No most of the time so na nĩ njũkaga Sociani no ngakorwo ndirĩ smart no rĩu nona ĩ Utawala nĩ ngũkorwo no hĩndĩ ndaima nyũmba ngoka ndĩ smart. Njuĩrĩ ĩno ata njikaru. Onake mwenyewe nĩ ndĩrona Na no igua rĩu ndarĩ smart. Sasa hau no mũhaka tũcomoke twĩ sawa. Makĩria. Ah, Na makĩria. makeup ũmenye wa Nyambura nĩ akĩhakaga. Ĩĩ. Oh, Nĩ wa yes. Nyambura. Ĩĩ. Ogo ngũhana ũũ. Na rĩu- Amba ũtige nĩ ũĩ wa Nyambura. Yes. Yes. Ndĩmũĩ. Nyambura Ndĩmũĩ akĩrĩ tu. Ndĩmũĩ tu. Ndĩmũĩ tu. We nĩ mũĩ eku. Ĩĩ. Ũkĩhana makeup. Ndangĩmenya, ndangĩmenya rũciũ. Anyway, thank you mũno twakena nĩ gũtũcerera. Ĩĩ. Ĩĩ, na ngũhumbia ũgũraga ũkĩ haha. No mũhaka ngũraga ũkĩ na ngagũra peanuts na nĩ njega mũno. That's good. Ĩĩ. Thank you so much. Thank you. Na niĩ hetũkĩire handũ iga nyingĩre na ndakĩona andũ a Utawala nĩ aingĩ nĩ tũgeithangĩtio haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ aingĩ na shabiki yaku nĩ aingĩ aku na especially YouTube niĩ ndĩ shabiki wa YouTube Oh. na nĩ ũka wega so Okay. every time nginya ũmũthĩ ũhoro wa He njata kaũndũ gakũhutirie ka njata tondũ ũyũ yake tũnutire ndĩrĩ ho. Nĩ yaiyirwo. nginya hana yellow ũguo nginya ekĩrĩte yellow Yaiyirwo. ndaramĩ reflect Yaiyirwo ndarĩ. Ĩ. Ĩĩ. Ui, ona citwanga onacio cigũkĩanjia Ona kũnene ngwĩciria nĩ ta ngũka nayo. Ndĩramũhũra ndĩmũragie. No kũringana na ũrĩa andũ maragũra haha rĩ, eciri nĩ ta yacoka. Thank you. Ũmũthĩ uma mũthenya witũ na niĩ mũhunjia. ona ndona ĩkĩrĩte blue ũyũ blue nĩ ra reflect igũrũ skies Yes. rĩu ndagĩciria ah ciĩkuo nĩkĩo nĩkĩo ndoka kũgota and I'm so happy. Okay. Ĩĩ. So thank you so much. You're welcome. Tũrĩkĩrĩria geithia ithe wa J Ĩĩ nĩ ngũgeithia ithe kana wa akoragwo mũrĩmo. ithe wa J arĩ o gũkũ ũguo akoragwo UON Ah, KNH aigue Nĩ ndagĩtarĩ? emũgeithie mũno. Nĩ ndagĩtarĩ? Ĩĩ. My God. Arigitaga mĩrimũ ĩrĩkũ ũguo? Ah, mĩrimũ ĩrĩa Arigitaga arigitaga mĩrimũ ya ngoro? aca ndarĩ ngoro-inĩ ũguo Eh. eka research Aka research. ya mĩrimũ Nawe gũkũ wĩka research yaku. na nĩ gũkũ ũguo ĩ Jua Kali sector Jua Kali sector Etagwo Dr. O. Kana etagwo atĩa? Etagwo Dr. Njiri. Dr. Njiri. Oh, that's good. Yes. Wow. Rĩu na ithuĩ tũkĩnyitagĩrĩra gũkũ ũguo Jua Kali sector tuko sawa. Uga wĩra ũrĩkũ? Niĩ I do a lot of surprise. Supplies. Yes. Suppliaga kĩ? Indo nyingĩ macukuru-inĩ. Okay. Nĩ ũhana mbeca macicio macio ti ma Reke kũbahatisha. ngwĩre. Ah. Twakĩrirwo tũkaigaga tũrĩ Yes. tũtarĩ na Yes. tũrĩ Koguo Gũtirĩ mũtumia ugaga nĩ tarĩ Ĩhĩ. mũtoka kũrehe thimũ ĩyo mwahana ta muoroga Aca. mwĩ nacio. Niĩ reke ngwĩre Eh. niĩ tondũ nĩ nyende nĩ thũire thĩna mũno. Ehe, cokagia ciũria hau. Ciũririo na ndũracokia. Nĩ thũire thĩna mũno tondũ ndanaũgerera. Ĩĩ. Rĩu koguo njũraga thĩna-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthũire thĩna ũtarĩ kĩndũ. Kwĩ mũndũ ekwa nĩ athũire thĩna. Mũndũ ũcio ena indo. Ĩĩ. Ũmũtware kahora tu no ũigua nengera 5,000 nje tu ndakuona barũthi nĩ ndakena keci 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Ui, nĩ ndakena. Ehe, nĩ ndĩrona acoka mũhuko. Niĩ nĩ ngwĩra weka wa itonga. Ciĩtũ ithikoo mũhuko. No tũciĩkaga atĩ gũ-swipe. Rĩu ĩ, ũgĩkinyĩte utawara maũndũ ti mega. Ĩĩ. Ĩni. Ndakena nĩ gũkiuga wathũke Ĩĩ. tũgeithie. Ui, ndingĩaga. Niĩ ndingĩakũmenya no nona we nĩ wamenya. I know. Ĩĩ. Ndingĩaga tondũ nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Okay. Na niĩ hatirĩ ũndũ nyendete ta kũ encourage mũndũ. Ĩĩ. Tondũ ona ndana encourage ona ngaigua he Mhm. handũ ndĩrakinyũkia. Ĩĩ. So nĩ ũtũrehagĩra maũndũ mega mũno. Ĩĩ. Ũthiĩ ona mbere Ngai akũhe hinya na akwandandũre. Thank you. Nĩ ũkũnyona ngautawara Mm. tondũ nĩ ndĩingĩraga tũbiacara-inĩ twa andũ ũguo. Nĩ ndĩthiaga ngĩathũkaga. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ onokorwo tũtiroiga tũrĩa tarĩu wĩkĩrire kara ya bottom up ũguo he ũndũ ingĩtarĩria kĩoneki kĩu kĩhane bottom up Yes. kũringana na kara ĩrĩa ĩkĩrĩte. Rĩu ndikwenda gwĩbabanua mũno ĩ Ĩĩ. no nĩ kũinuana. Ĩrĩ kũinuana. Ĩĩ. Ũkaninua ngakũinua. It is true, Ĩĩ. it is true, it is true. Rĩu koguo no ũkũnyona ngautawara Ĩĩ. tondũ ona andũ aingĩ mena tũbiacara tũtũ tũnini tũnini tũrĩa Yeah. ndĩikara ngĩhutagia Ĩni. nĩgetha andũ ta makahota gũkĩra. Amen. Ĩni. Yeah, it is true, it is O nĩ ũru mũno wĩ mũharu na wĩ mũhonoku. true. Ti wega. By the way, Wega. ona ũngĩhunjia kĩ? Nĩma. No ũru kũhara na wĩ mũhonoku. Nĩma. Ndũngĩhota kũhunjia Kristo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũmwe ũkĩmũhakaga ndoro nĩgetha ũneo kanyamũ. Rĩu nĩwona ũguo kaba indo. Ĩni. So thank you mũno. Ĩĩ. Tũkũrekereria ĩ. Nĩgetha ah kĩhũre ga selfie ndũĩ rĩu. Nĩ gekuonekaga. No nĩ ngũka hau Sociani. Ĩĩ. Nĩ njũka hau Sociani PCA. Ĩĩ. Ĩ no ũramandĩkĩra? Ĩĩ. Oh. No gate ĩyo hau PCA. Ĩĩ ĩ nĩ hau PCA gate C. Gate C. Yes. Ah, nĩ ngũka. nĩ Ĩĩ. ngũka. Rĩu anyambura kuona Ciĩkenete atĩa? ngĩhũrwo selfie. Selfie. Ĩĩ, ndũĩ rĩu matuaga ndũĩ rĩu manyonire magatua atĩ ndĩ o mũndũ wa kawaida. Na nyambura no mĩakĩrĩ o haha nĩ ngĩbatirie ũhoro ũyũ. Reke ngwĩre. Ĩĩ nĩ tũkũgayana nawe. Niĩ ndamenya no mũhaka Ĩĩ. kuma ndĩmũgeithie tu. Okay. Ũndũ Aya. niĩ ndĩroete ũkĩ nĩ njoya nĩ ũndũ wa Ah, gakwa. okay. Gakorwo na karũkoro. Ah, okay. Ũguo nĩ kaũkĩ nĩ kega kũnina karũkorora ga Ĩĩ, nĩ twana. kega mũno. Oh. Ĩĩ kwanza gaka ũguo nĩ kakĩrĩa. Getagwo organic. Ah, It that's is good. organic. Yes. Ngiri ĩyo yatũmwo rĩ nĩ ya Pauline agũre ya Reverend Kefas. Okay. Ĩĩ rĩu githĩ ti ũguo rĩu. Eh, Twakĩrĩkia ũhoro. mm, Ũkĩ ũcio mũnene nĩ ciringi 900. Yes. Ũyũ nuthu nĩ ciringi 430. Yes. Ũyũ ũngĩ mũnini biũ nĩ Mm. ciringi 230. Mhm. Yes. Ĩĩ wĩho. Reke Ĩĩ. reke tũmatie nĩguo tũtheuke haha. Good. Ĩyo nĩ poa. Ore ona inyuĩ twamũhũra selfie nĩ mũrerorera. Atĩ nĩ cigana? Oh, nĩ 430 and we 430. have 900 and we have 230. 230. Ĩĩ. Ndĩkĩmũgũre maya merĩ mwĩna Kefas. Oh my- Mũndũ niĩ reke- ũmwe. niĩ reke ngwĩre andũ a Ngai niĩ gwakwa tũrĩrĩa ũke mũtheri tũgathiĩ toro Ĩĩ, no mũhaka rĩrĩ. twakĩgũrĩrwo macio merĩ tofauti ya ngunĩko ĩno ya yerũ na yerũ na white rĩ Eh, hatirĩ na ngũrani. watie na ngũrani. Yes. Ah, good. Eh, ĩyo thutha wa. Ĩyo, ĩyo hau. Eh. Ĩno, Ĩĩ. ĩno, Yes. 5, 2, 9 9, 4 19. 4, 19. Yes. Ĩĩ, rĩu wega. Cigũka atĩa? Eh, So four, for eight, that is 860. 860. 860. Ĩĩ. Tondũ ũguona rĩu. Niĩ reke nyambe nine gakwa nĩ ngũka. Mm. Wow. Na inyuĩ andũ a Utawara haha Lily's Honey. Yes. Haha ũguo Quickmart. Yes. Ũingĩrĩra hau Oh, ha, ũke gwa Cibũ. Yes. Ona no ambe ũingĩre gwa Cibũ. Akoragwo haha ũguo. Makosa kidogo Gũkũrĩa kidogo. Ĩĩ. No oke ũingĩre ũmwĩre ũgwethaga kwa ũkĩ Ehe. na ambe ũmũgeithie. Wambe geithie Cibũ. Eh. Mũbarikiwe sana. Barikiwa zaidi. Nĩ twacokia ngatho na Reverend. Thank you. Twakiuga ũrathimwo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you so much. Bless. Asante. Nĩ tũkuonana. Ĩĩ. Andũ a Ngai. Atĩrĩrĩ, rĩu ũngĩũria haha ũkĩ wakwa nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ? Taceraga maita maingĩ nĩ Ona tũgwĩka. wĩna ithako ndũrandĩka. Ũtarakĩandĩka. Ndũkamake mathomo mothe me haha. Ũyũ nĩ wanyu na Reverend Kefas. Ũyũ nĩ wa Kefas. Ĩno nĩ ya Wanyambura. Na mũhunjia waku ũreheria Reverend ũkamwĩta Kefas. Reverend Kefas. Ũcio nĩ wake. Habari zenu. Mzuri sana. Sasa mimi ndo kakugeithia nginya haha. Woka kũngeithia. No kagũkũgeithia. Woka kũngeithia. Ndo kakugeithia. No nje ndũngĩririkana. Okay, thank you. Ndirĩ shabiki waku mũno. No korwo nĩ ũiguaga hurida. Hurida? Hurida. I'm the hurida. Kũngĩra haha, gerera haha. Aca rũkanjoya kanyamũ gaka. Andũ nĩ metigĩrire ĩ. No kau nĩ marakũigua ĩ. Matirĩ na thĩna. No kũgũra kũigua. No waigua na kuonekana. Hatirĩ na thĩna. Hurida nĩwe he hĩndĩ twarĩkanĩire njũkĩ. No ndoka rĩ, ndiko hau ũtakinyĩte na kwarĩ mũthenya wa cukuru kũhingũrwo na ndakwĩte nĩ ndumaga iratũ. So ngĩhũra thimũ ciarĩ nyingĩ. Iratũ kũ? Haha. Nĩ tũrĩũka hau ha iratũ rĩu. Rĩu thiĩ imũke. Mũthĩ nĩ ũke rũciũ nĩ kwa iratũ. Ĩĩ thiĩ imũke, thiĩ imũke, karibuni sana. Ĩĩ. Rĩu atĩ ũretua atĩ nĩ kũheherera no maraigua. Thiĩ ũke, thiĩ ũke. Tiga kwanĩrĩra. Ũkĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ. Mareke nyume nyambe heane iratũ cio nicoke thukuru ndegwa cia gũcoka nĩ ũndũ wakwa. Yeah. Na nĩwe wekire ka story karĩ ka ndũkanere bamĩrĩ yarĩ rucĩte kana marĩ Njaruo. Oh, harĩa harĩa Kĩbĩra. Nĩ harĩa wakĩire andũ. Yeah. Okay. O hĩndĩ nĩguo wokĩte? Imagine. Ndenda kwĩta no heane rũgano hĩndĩ yakwa rĩ na andũ aingĩ mugaga ta mathiaga gwĩka ũrĩa mekaga nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra. Rĩu ndendaga kũma comfort. Nĩwe wanjĩra ũke ũma comfort. Ũtumaga iratũ. Yeah, na nĩ ndoire nĩ ndoete kairũ gagetagwo Mary. Can you remember? The Mary. No ririkana no thiri tũrari na mĩhehu. Wathiĩ ũkĩanagĩrĩra nĩ haku. No ndĩrona no ĩkũingĩra kĩrĩa. Nĩnguona. Mwathani gũkũ rĩ. Yeah, it was like that. Rĩu nĩwona ũyũ mũnyite gũkũrehe nginya kũrĩa. Kũu nĩ njũĩ. Ah, o nĩ ũkĩte. Ah, kũu nĩ njũkĩte ona mũria ũyũ eka kĩrĩkũ getagwo. Ndĩmũkwagwo na nganyua maĩ. Ĩĩ no ndetwo ndugĩrwo kahũa ngiuga aca. Wetwo nginya ũrugĩrwo kahũa? Ndetwo nginya ndugĩrwo kahũa. Ah, niĩ ndirĩ mũgeni. We nĩ ũrĩ werũ? Niĩ nĩ mwenyeji. Aya. No kondũ ko thakame. Rĩu thakame yakwendwo mũno. Nĩ njata yaku. Ngai ta makana nĩ. Nyamũ nĩ njie ndetĩkia. Niĩ ndarũaga nginya kahũa. But Anyway, ndũgũgĩka ũrĩa ndũgũgĩcoka kũrĩa nĩgetha twĩke atĩ. Ũke ũmĩrĩrie andũ arĩa maugaga gũtirĩ mawĩra. Ĩni. I'm ready. Ona tiga ũguo ũkamomĩrĩria twĩ haku. We nĩ ngerehe. Yeah, wekora nĩ ũke ndĩmomĩrĩrie ndĩ haha makĩona. Mone wĩra ũraruta. Ĩni. Ũyũ nĩ anjũĩ ndambĩrĩirie stage. Right now ndĩna kaũndũ. Warikanga kana? Warikanga kana? Aca. Watumagĩra harĩa stage? Ndatumagĩra stage ũrĩa mũndũ atumagĩra stage. Ah, okay. Nĩ ndarĩ hasũra nditũ mũno. Ũguo thaa ici no watongire? I'm a hustler, but Ndũngiuga warĩ hustler na thaa ici ũrĩ o hustler. Mũndũ auga atĩrĩrĩ. Ũramenya hustler ĩkoragwo atĩrĩrĩ. Waigua waigua ũkohũrĩtwo kuo ũkahanyũka ũkahũra ũgacoka ũgacoka harĩa ũgathecatheca iratũ. Nũ wagũbundithirie gũtuma iratũ? Niĩ. Nĩ your uncle? No nĩ thiĩte Kaitheri Youth Polytechnic. Arĩria na hau mategũkuona. Mategũkuona rĩ. Matirakuona. No megũkĩigua. Already nĩ maraigua. Igua hapo sasa hena mũndũ auga atĩ atĩ thiri irĩkũ na nĩguo mwanĩrĩire. Mwanĩrĩire kwanĩrĩra gũkũ. Rĩu rĩra, rĩu rĩ tũtigũkĩranĩria. Ngora inbox twaranĩria nĩgetha menye rĩrĩa ngũka hau. Utawala ndiratĩ. I think tũkwanĩria WhatsApp. Sawa. No problem. Yeah. Nginya ĩ WhatsApp. Barua tathiĩ ndĩngona nginya kĩrĩa WhatsApp yaku. Everything. Nĩkĩ andũ mahũthagia mabundi ma iratũ? Nĩkĩo nĩkĩo ndakũria. Nginya WhatsApp mwĩroreri. Yes. Ah, thank you. Nĩtũkwanĩria na WhatsApp. Sawa sawa. Okay, thank you. Ngai, ĩrĩ atĩ ũkũndaragĩria? Ũyũ nĩ wa Reverend Kevas. Ũhana ũguo. Tondũ nĩ mũtiagũrĩrwo mũmwe. Then ũyũ nĩ waku. Ũyũ nĩ wa Nyambura. Then madam etagwo Ruth. Ũrĩa wa mbere ũkũgũrĩte Joyce, Joyce. Joyce. Ehe. Agũre akũgũrĩre ĩyo ĩtatũ. Ehe. Neno ici igĩrĩ nĩ cia dota yake Ehe. na ũmwe waku bado na wa Reverend Kefas. Oh, ũmwe wakwa dota ĩrĩ Ehe. na Reverend Kefas. Yes. Ũnyandĩkĩre handũ tondũ Yes. ũngĩkinya mũciĩ Yes. Ũgũkorwo ũtukanĩte. ũgĩthiĩ mũthenya wakwa. Ũgũkorwo ũgĩthiĩ mũthenya waku. Rĩu rĩ, Yes. ndeciria mbeca cia Ruth nĩ ciaingĩra, ahũthĩra rĩtwa rĩu. Ruth Eh. Kimani nĩ cioka. Ĩĩ. Okay. Yes. Rĩu koguo rĩ, Ati na nimeona kama huko Ruth inachoma. peanut, peanut ni ya hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ngapi? Na hena date andũ a Ngai. Ĩno ici ciĩtagwo dates. Ciĩna cama nĩko ndarĩa haha nginya kaingĩra igego-inĩ ndaigua ũrĩa. What? Na hena peanut. Hena peanut, yes. Ĩĩ, cirĩ haha. Angĩkorwo nĩ ũkwenda peanut, uga rĩu rĩ, kĩa bata mũno nĩ namba yaku nĩgetha mũndũ no etie nĩ adelivaga nginya Garissa, nginya Voi, nginya kũ. Kila mahali. No at least ũtige kanyamũ karĩa ũradeliverwo nĩ gaka at least gakiro. Ĩĩ, by the Nĩgetha way. ĩ, rĩu ũmenye ũthiĩ ũgĩthiĩ kũdeliver gandugu kiro. Wona ti wega. Ĩĩ, nĩma. We, Mahinda no, gaka nĩ we, ũgũrĩrwo. no, no akwa ndũgathiĩ naguo. Twendete amwe kũiga haha wendi. Nĩ mbiri gĩkũyũ na biacara ũcio agũrirwo gũgĩcokia Aca, haha wendi. ũyũ ũyũ no mwaka ngũnyua. Hii ni yangu. Eh, rĩu rĩ, nĩ ndamenya kũhaka ũthiũ, ndũĩ nĩ tũri ũkĩ nĩ ũhakagwo ũthiũ. Ĩĩ, ĩĩ. Atĩ nĩ ngũgũre ũkĩ ũhake ũthiũ. Mama No nĩ wega nĩgetha rĩu ta rĩu ũcio ũgũrire rĩ, ũthiũ ũcio ũthondeke nĩgetha. Rĩu rĩ, heana namba ya thimũ. Eh, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 Aha. 07 Aha. 28 62. 0725 072 862. Yes. Very good. So ũngĩenda kũdeliverwo na maũndũ macio mothe, ũra namba ĩyo. Yes. Na niĩ ndarĩkia. Na thanks so much harĩ arĩa matũ support. Ona next week tũrĩ o haha. Kũrĩ arĩa mangũrĩra ũkĩ, Ngai witũ amũrathime mũno, amuonekagĩre na amũhe indo. Amen. Ti kĩndũ gĩa ta indo Yes, Lilian witũ. yes. No kũĩ mũhonoku wendete Ngai piũ wĩ mwĩnyihia na ndũrĩ kĩndũ nĩ ũgwati. Very true. Ngai amũhe indo, amũhũrĩre amũhũrithanĩrie maita na most likely Yes. Mbeca icio cianyu ikaga kĩndũ kĩngĩciria atĩ cianangĩke. Yes. Ĩĩ. Wow. Hii nimetuma kwa yako Paris Wanjiko Njoroge. Bado sijapata. Nasema ametuma Sijapata kwa yako. bado. Sijapata bado. Confirm ama uko na nini? Ama uko na Ĩyo ya gwĩka atĩa ya kũmeria? Inaitagwo aje? Eh, Paris. Etwo Paris? Eh, Paris Njoroge. Paris Njoroge. Thirty. Wake nĩ ũrĩkũ ũcio? Paris Njoroge rĩ akũgũrĩire Reverend Kefas. O nĩwe agũrĩra Reverend Kefas? Yes. Nĩ mũrandukania. Tũgũtukania nakĩ? O ũguo Reverend nĩ agũrĩrwo merĩ. Yes. Aca agũrĩrwo matatũ. Eh, Tondũ eh, rĩrĩ- Reverend Garuya. We. We nĩ ũratukanĩrwo. Niĩ nĩ ndĩratukanĩrwo You are makori. very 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 far from the reality. Tondũ rĩrĩ haha rĩ nĩho hauma wa Pastor Garuya. Haha makwa ithe ti mana na wa Nyambura. Eh, ehe. Ũũ nĩguo nĩ wa Pastor Garuya cigũrirwo hamwe. Nĩtwanyitana? Mhm. Eh. Reverend Kefas nake agũrĩrwo ũyũ Mhm. na agũrĩrwo Na ũyũ ũcio. naguo ũyũ nĩ wakwa. Mhm. Wanyita? Mhm. No ũyũ nĩ wa ũcio uma na ndota. Ũcio nĩ wa ndota. Mhm. Rĩu ũcio wagũrwo wa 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 ũcio wongererwo nĩ wa ithuĩ ti wa Reverend Kefas. Ngĩmuongerera akĩrĩ guo ũcio ũguo agũrĩrwo nĩ andũ erĩ. Wanyita? Agũrĩrwo nĩ tũcoke haha tondũ nĩ niĩ ndambia Nĩ gũtukanĩrwo. Paris. Agũrĩrwo nginya nĩ Pauline. Na Pauline atũma gwaku? Pauline nĩ atũmĩra Yes. ũyũ. Wanyita? Yes. Paris nake nowe agũrĩra. Yes. Ĩtiguo ũguo. Nĩguo ũcio. Ĩ nake Ruth rĩ, Mhm. Ruth ekugĩte Ruth akugĩte wake akũgũrĩte piece K piece Ndore, inya. ekugĩte one for you, one for Pastor Garuya. Okay, so one for Pastor Garuya. Iko hapa ndio hiyo. Ĩni, Yes. ũguo kĩguo gũtaragĩria. Ĩni. Nona Na two for the daughter. watukanĩrwo. Ũguo ici ciothe nĩ cia Reverend Kefas. Ici ũguo cihana ũguo. We, ĩĩ nĩ yakwa we. Cokia haha. Mwanyita? Ehe. Rĩu rĩ, Ehe. ũhoro ũcio ti mwega? Wĩ chonjo Ĩni. kabisa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Hiyo iko mzuri sasa. Rĩu koguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ wathira. Ĩĩ. Mũndũ kwenda ũke arie na Lilian waku. Ĩĩ. Lilian of Asali. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya, my, ya daughter wa Ruth Kimani Ngũkua will give her your contact so she can come for them. That's okay, very much. Okay. Thank you so much, Ruth. Yes. Joyce, thank you, Pauline. Thank you, Paris. Akimbarikiwe sana na mũgeni ũcio Amen. uma haha. Ona arĩa angĩ othe mekũgũra ũkĩ kwa Lily's Honey. Yes. May God bless you so much. Wabarikiwe Jambo sana ni sawa. sana kabisa. Rĩu ndũkĩanjie kwendia. Amen. Wendie ũkĩ biũ. Thank you. Ĩĩ, wendie kwendia biũ. Ĩĩ. Na kudeliver ni free? Hapana. Kudeliver rĩu rĩ, rĩu nĩ gũkũdepend. Nĩ gũkũdepend nĩ ta rĩu Utawala no adeliver free. No ũkĩ ũngĩdelivera mũndũ, oi, wadeliver faida. Nĩ ma, it's true. It's true. So nĩ mũkwaranĩria, mũbangane. Yes. Yes. Bata no kwaranĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ. So thank you so much. Barikiwe sana. Bye bye. Bye bye. Aya.